Ni rucini rungi rwega muthenya wa kana twambagiriria uhoro ugima wa mwiri rucini tugoka gigitugi kimwe kia ugima wa mwiri thiina bururi witu wa Kenya. Ndina ageni no tutanathie kuri ageni ni twendaga tukambia na kiugo kia Ngai agaratia mugwanja agaratia ithathatu mugwanja agaratia mugwanja ithathatu mugwanja eruga mutikehenie Ngai ndahenekaga o mundu akagetha kiria ahandaga. Agaratia ithathatu mugwanja mutikehenie Ngai ndahenekaga o mundu akagetha kiria ahandaga. Muthenya wa umuthi twina marigitari na ngwambiriria nawe ndagitari Grace Kanyi. Karibu sana ndagitari thiina wa tabara itu ya Kimuri. Thank you muno. Ngeithia aria marakwirora na aria maraguthikiriria. Muriega rucini rwa umuthi karibuni sana thiina wa show ya umuthi ketwaraniria. We ndagitari wa majitaga obstetrician gynecologist. Ni ndagitari uria uroraga atimia magia manyita nda wabagiriria tananyita kana anyita wabagiriria tananyita preconception ya mauka akehariria. Yes, then anyita nda tukamuhe kidu gitagwo antenatal care athie kugia mwana delivery reu. Sometimes no kona midwives kana ithwe but all the times we were there in the background. Then aheo mwana for the next 6 weeks akoragwo murwaru witu. But ona how arenyitana na pediatrician ire after 6 months kana ona arikia kugia mwana anatanagia mwana ri kuma wiki ya 36 ri aikona ka complication ri toba ya gwita pediatrician umenye mutumia onya kuheo mwana uyu mwana aciarwo pediatrician yokaga akarora mwana o hindi yo aciarwo rukuma how pediatrician hwabagiria wira then unie na mutumia uyu twathi nake up until 6 weeks. No, then pacha gynecology ni kuga muritu kana mutumia maundu make ma njira icio ciari kana family planning rumoka kuri ithwe. Kiona mukiuria ciuria no mukiuria iria ciegemainie na maria turaria muthenya wa muthi. Ningi twina ndagitari Kinothia Njenga. Karibu sana ndagitari uri ho uri rwaka. Ni ndiri ho nyambe ngeithie eroreria na athikiriria itu rucini ruru njokie ngatho kuri ro media na Kimuri team. Nyambe njuge ino ni discussion njega na tondu especially ugima wa mwiri wa bururi wajagia mwana taciaritwo na nginya ngiketha kumenya bururi uria uikarite wega ni uria urarangira ciana itaciaritwo na ciaciarwo na andu akuru na andu aria matari na hinya andu matakimenyaga oigoga ati mutumia kana kaitu koiga ni ndiragire ageni ya kugeithia Ngai umwe ijo tuko tukiaria maundu macio kahinda gatari haraya na umenye tondu ni Kimuri twina nginya document ya haha Mother and Child Health Booklet, afya ya mama na mtoto tukorwo tukirora na tiga kwendia no ni thirikari niguo kimenye itagwo tabarira itu ya Kimuri na tutanambiriria tabarira itu ya umuthi hena utwiria ureketwo ni National AIDS and STI Control Program na rugano riturikitwo ni mwandiki witu wa mohoro Harun Njoroge wa Maina kitombe tunyitanira nake. Kuringana na riboti ino ya NASCOP, atumia makiria 20,000 mohanda kaunti-ini cia Kiambu na Mandera matithiaga kiriniki na makinyagirirwo kuheo ciana mario micii. Riboti ino hoyo yonanitie ati atumia gatagati-ini ka 10,020 kuma kaunti-ini cia Murang'a, Laikipia na Nyandarua onao matirangaga kiriniki mohanda. Kaunti-ini cia Naikuru, Meru, Nyeri na Narok atumia gatagati-ini ka 510 mohanda nio matathiaga kiriniki. Tharaka Nithi, Mombatha, Embu na Kirinyaga nakuo atumia matakirite 5,000 mohanda matithiaga gwetha utungata wa urigiti. Uhoro uyu wa atumia aritu makiria ma 300,000 bururi-ini kwaga guthie kiriniki ucungagiriria atumia nuthu milioni kwaga guthimwo mirimu itiganite iria ni hamwe na virusi cia HIV AIDS na uguo atumia makiria ma 5,000 na ciana 3,200 makaga dawa cia ARVs kuhurana na virusi icio. Ni uhoro uria ucangeire ciana makiria ma 105
kũgwatio HIV/AIDS nĩ manyina irenda ngiri iratimĩra 8 ikĩgwatio o mwaka, na ũguo ciana makĩria ma 4,000 nĩ ikuaga itakinyĩtie mĩaka 2. Rĩu rũhonge rwa NASCOP rũrendekithia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ na njĩra ya gwethana na atumia aritũ gĩcunjĩ kĩa 95 arĩa mena vairasi cia HIV/AIDS, kũheana ũtungata kinyagia matũũra-inĩ na kũhinyĩrĩria atumia aritũ mathiĩ kiriniki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ rũgano rwega mũno na thengi mũno Harun Njoroge wa Maina ndagĩtarĩ. Riboti ĩyo nĩ ikinyĩrĩte Wanjiku. Ĩtondũ kwĩragwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ watuĩkire devolved thĩinĩ wa counties. No ũrakora mathibitarĩ mamwe nĩ mekĩre kuburi. Mangĩ mathibitarĩ wĩra wamo nĩ wa kũrĩithia ngũrwe. Ũgakora irio nĩ irarehwo ikoma mwena ũrĩa ũngĩ. No ũhoro wa data teno ndĩrĩ kuo. Meciria maku harĩ riboti ĩyo ta ndagĩtarĩ wa atumia? Ingiuga nĩ riboti ya kumakania mũno kuona atumia hakuhĩ 20,000 ta kaunti ya Murang'a matirathiĩ clinic ya antenatal care. Na ũrĩa ndakuonia kabuku kau nĩ atĩ most of the clinics ona matirĩhagio mbeca nyingĩ. Okay? Ũguo nĩ kuonania harĩ handũ tũtaruta wĩra wega. Na tũbatiĩ gũthiĩ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ tũbatiĩ gwĩka. Thibitarĩ citũ tũcihingũre, atumia tũthiĩ na mbere na kũmera moke clinic. Ona Beyond Zero nĩ ĩgeretie gũtwarĩra atumia ya riboti ĩno ya kũmera ũkai clinic. Ona ko nĩ kĩrĩa nĩ gũthiĩ kũheo ciana moke mahero ciana thibitarĩ. Ũguo tũbatiĩ kũmenya nĩkĩ kĩngĩ tũbatiĩ gwĩka. Tũrakorwo nĩ kĩndũ gĩa cost kĩu twarutire na free maternity health care. By the way, nĩ tũraga tondũ andũ aingĩ maigĩte makaunti gavana uga atĩ meragwo mwarĩkia gũciarithia atumia nĩguo kiugo kĩrĩa ndatũmĩra mũtũtũmĩre bill. Na makauga tũtũmĩre ibia twĩbange. Free maternity health care ĩrĩ kuo kũrĩ thibitarĩ ciothe cia thirikari. Thirikari ĩkarĩha. Thirikari ĩkarĩha. Okay? Na rĩu nĩho tugaga rĩu ta koranta NHIF nĩ na option ya Linda Mama. Wĩna kandi ĩyo mũtumia aingĩraga ũkaheo mwana, ona ĩkorwo nĩ ũgũthiĩ theater ũheo mwana na cesarean section. We no mwana ũrĩa oya wohe mĩrigo yaku ũinũke mũciĩ. No nĩ thibitarĩ ya mũingĩ. Nĩ thibitarĩ ya mũingĩ. Not private. Not private. Ako ni private ni maũkĩrĩhio. Okay? Then ako ni antenatal care clinic, ntũbatiĩ kũmenya is it the cost tũramekĩrĩra cia test, ni distance ĩrĩ kũraihu na kũrĩa andũ maragĩikara. Okay? To nĩ batiĩ gũkorwo within a certain distance gũkorwo kwĩna thibitarĩ. Is it an issue of distance? Atimia aitũ makaga gũgĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ gũkĩaga ũmenyo na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũkĩmathomithia because there's a lot to benefit mutumia athiĩte antenatal care clinic. Okay? Ta for example, maugaga magaga gũthiĩ nĩkĩ? Itondũ one ũkĩrĩ mutumia. Maugaga magaga gũthiĩ nĩkĩ? Kaingĩ tũngĩrora rĩ, mutumia agĩa ihu rĩa mbere rĩ, aingĩ nĩ mokaga clinic, first time mothers nĩ mokaga. Sometimes tuonaga ta atumia magĩa ciana 2-3 monaga ta maramenya. Tarĩ kawaida. Tarĩ kawaida, but there's still a lot that twĩkaga thĩinĩ wa antenatal care clinic. So I would say nĩ ithuĩ tũgũcoka drawing board twĩyũrie ciũria icio watũria nĩgetha tũhote kũhe comprehensive answers. Okay. Magũka nĩkĩ? Magũka nĩkĩ? Thank you. Ndagĩtarĩ ĩna report no akiona haha. Mother, nyina na mwana, health booklet, afya ya mama na mtoto. Ya mbere rĩ, birth plan. Birth plan. One nĩ atĩ amenye akagĩa mwana rĩ, due date. Birth attendant, place of delivery, health facility, support person, birth companion, transport, blood donor, well, saving money for delivery. Ngwĩciria nĩ health worker mabatiĩ gũkorwo mena ibuku rĩrĩ. Tageria gũtũringithania rĩrĩ. Universal health care nĩ kuuga atĩa? Tondũ bũrũri tũrahota kwĩbanga ũrĩa atumia mareheo ciana na maheo ciana itekũrwara HIV. Tũrĩ thĩinĩ kweri wa mũbango ũrĩa wagĩrĩire. Ũgerie gũtũringithania wĩ thĩinĩ wa private tiguo kũrĩa Kiambu na kũrĩa tũrĩte Kalamazoo kũrĩa mwena wa US. Universal health care twĩha ta bũrũri. Ngwĩciria tũkĩaria ũhoro wa universal health care na haha nĩho twĩna thĩna mũno nĩ atĩ ĩingĩragĩra thirikari ĩkaingĩrĩra mũndũ na ĩkaingĩrĩra harĩ arigitani. Mũndũ wothe no nginya akorwo macini ĩyo no nginya ĩkorwo ĩkĩoerwo ũrĩa kwagĩrĩire.
haha I think data eno ta gwitu Kiambu ne ndamaka muno andu atumia 20,000 gukorwo mateko access free maternity care kuri origitani we free. I think kire ngiamba kumaka ni data ni kurigwo atiriri andu aya ari ni a miaka igana todo ni toi ungigia nda we munini preteen, you know, this teen pregnancy ni makorwo mena thina ko follow up todo ni hari, you know, of you maigwa me rejected na society na maundu ta macio. Number 2, academic level yao niki. Number 3, thirikari tuete mubango uriku wa ku educate ni tuona bururi ukungi tukorwo ni uhoro wa siasa kugarura ki grassroots politics tutaria uhoro wa puguza na ongeza misigo riu tu ugima wa mwetu tiraria tu point tondu ino okorwo ni tukwenda go solve thina o ti thina wa kuga haha kwaria cokio riganire o ni thina twagirwo ni ku invest na gwika grassroots campaign ugakorwo gutiri itura ritari civil gutiri itura ritari head gutiri o involve government na icoke matura-ini muka identify ni muthomithia andu niguo andu aitu mamenye tondu njiraga arwaru akwa undu umwe mwiri waku hiana mugunda na one especially angikorwo ni ureciria kugia mwana aba wicirie uria kuhariria mugunda ucio niguo at least kiria gikuma mugunda ucio kiume ki healthy. Uhoro uyu wa urigitani wa kugia mwana kwanjagia ona utari uragia mwana todo ungiuria andu aingi na especially this day and age ni mabangaga riria makagia mwana ni mahota kumenya, you know, plan iria mabangite na maragia ciana cigana. Ni twagirwo ni guthomithia andu aitu ati mwahikania mwamenya mukugia mwana ri okorwo na tubuge tumenye antenatal clinic de involvaga mutumia waiki involvaga mutumia na muthuri. Ungirora ndete no ri na niguo ndakira ndeciria ikio haha ri ino ni just antenatal care. Andu aya ni mareka immunization andu aya matarathie thibitari ici ri ni marachanjia njanjo ni iraheanwo. Na one thing I have to say, thirikari okorwo he wira irutite ni wira uyu haha thirikari ni invested hari ANC, you know, maternal child health ni rutite wira mwega muno hari TB na ni toi ni rutite wira mwega muno hari HIV. Dawa icio ni freely available gutire mundu urihaga ikoragwo ni macionaga ona antenatal clinic. I think most cia thirikari nyingi ni ciringi 50 at most. So ni twagirwo ni kumenya mararega niki. One ni defiance, 2 ni kuheo ni kumenya mataramenya tondu tutiramakio niki turamakio ni ciana ici ungithi mabururi maria mangi developed well kiria mekaga ni campaign yekagwo na ni mari data wona mundu amenyeke na nda atagwo actually ono ngirora kundu ta store no ita target mabiashara ni mamenyaga shopping yaku we na nda na what they do is data no ho such that thitweri othia kugura okoroguraga pads o mweri watiga kugura nditewe kama ikiria mageciria no koni areka atia ni arohire na the next thing majagia gutumira ni data. Yeah, we have to use this todo Kenya geko haria turire tutiaga no ko tugiciria horo wa maundu aya andu matirathie oko mundu ugacoka kona ni maja gutumira prenatal kona nginya ni uratumira information ya kugura nguo cia mwana. They don't care kana we mwene ohete kana ndohete information yeno yeho. I do think kurora uria thirikari yekite na kurora andu aitu uria haria makinyite disconnect ino ni grassroots itareko wega muno ya gukinyira andu aya aitu. Atirire ndagitari takitutuke tucoke kuria basic muiritu kana ona tawe munafatie kwibanga kugia mwana muno ugo ndagitari auga ri ni twi encourageaga muiritu kana kitu kiuge couple aikoni makihikanitie enda kugia mwana ri reke ambe abange na nio tugaga uke tukuhe kindu gitagwo preconception care. Iyo ni ria care ya kuhariria mugunda ugu ndagitari mwenzangu auga katuge atiriri tu mweri wa kaigana jagu tu mweri wa kenda urenda ukagia mwana maybe 20 hindi ya githurano kuni kuraihu muno ketua example ya riri he kapu yoka ni meko hiki ona kana muiritu wothe ni yoka kana mutumia ni yakwira kumaruga maida tukugia mwana which is okay. Okay, because turauga it's birth by choice na riria wenda na riria we ready okaga kwira tu September uguga mweri wa kenda ni ndenda gukagia mwana mweri wa kana ugo preconception care ikwambiririo muthi na ndauga preconception care ni kidira mwana ni go conceive mweri wena ugo twaje mwaka uyu ugo twajiririe rugendo umuthi
Kwa mfano nitaenda kumenya atiriri wina miaka igana, for example tuge wina miaka 25 kana 28 ona miaka ira wina miaka 35 kuma hau ri nyunyua joy huthagira thigara tondu ici substance igiri na ukumeno ni andu amwe reke tuge atiriri utoka kuga nyunyuaga joy nyunyuaga thigara nyugucagia thigara kana shisha whichever akwira the answer is yes ri nyofatie kumuthomithia ukamwira substances ici wahuthira ri effects ciacio mutimia ohanda ni iriku na one of them ni ati either kona na miscarriage ugo ni ndakuma kana mwana uyo agoka tene handu ha iria tukaga mieri kenda agoka na mieri mugwanja uguo mwana munini na complications ingi ciri hau iyo ni imwe substance abuse wakenya wenda kumenya kuri murimu koragwo naguo. For example, kuri aria mena mathina ma cukari, lifestyle diseases kana kuhaicia thakame like HIV now that you're talking about kana syphilis. Ogo turi o haha ri tukajia gukuhe dawa which are going to be safe wohanda. Twi hamwe na konta HIV tukakwambiriria on ARVs nigetha your viral load ikorwo irithi no hote kugia mwana na ndakage HIV, which is very important. Okay, wagatatu ni wira uri kwararuta. Okay, ako ni mundu we in radiation business nifati kumwira ugikigia mwana we in this business there will be some effects chikogira mwana uyu. Okay, mundu akwandikite. Number 3, we relationship ya muthemba uriku ni kuri andu they are in very very abusive relationships, what we call intimate partner violence. We still screen for this. Uhuragwo ta cia kurira ndakwira na marikuo ugu ni ukaja kumuthomithia tene the effects of this which will have on you. Commonly ni miscarriages kaige muthuri urakuhura kwi maundu mangiarekana kuria njao, so if you need HIV negative ni mundu gukurehera mona. Then number 3, thina wa family yanyu ri kuri mirimu yukaga na generation. For example, ara mena sickle cell disease ngetho kaja kumwira there's an option ya kindu twitaga pre-genetic counseling, na if you are to go for IVF no tuhote wika undu mwana uyu mukagia akakugia na sickle cell disease. All right. Then number 3 ni mutumia wokaga kwira ni njohete data maita mana ciothe ciumaga cina mieri 2 mieri 3. There is a lot of hope that comes with preconception care. For example, ta folic acid tukamiambiriria tene na akorwo hena murimu uri ho tukaja ku control to increase your chances cia kugia na pregnancy which has at least complications. Ino tueta preconception care. Koguo ifati ukorere ata mieri igana tuga at least 3 months. Koguo tikugia mwana ki accident tari mutino ke tuge tiriri most of pregnancies in this country are actually by accident. Tuhamwe most of them are not planned for. Mario gekeno-ini they're not planned for. No, you didn't plan for it. Uniko twaje kwira andu there is room for preconception care na benefits cia ni iriku nigetha akorwo ni mutumia wina thina wa anemia HB yake ikoragwo irithi mukaja kumicorrect na mieri 3 nigetha akiuga ni athi kuohanda HB yake iri sawa. Oto uria mugunda muthiaga mugathondeka noguo mwiri ubatie kuharirio tondu uguo ndagitari mwenzangu augire the future of a country starts right in the labor ward. Tatwira atiriri ndagitari maundu mere njohi andu mathoma ni gacohi na gathikara na kawaini hai tungidronire karari nguguo handu na ndagitari ndukanjuria haria ndirari kana wece ni kindu kithaka muno no aikia kanu akauta ndogo kaihura itura riu riothe iyo ithinagia mwana windanake. So ona kunwaje kuraihu ke twambiririe na mundu urageria kugia nda. Okay, ni kapo iroka they have a lot of nitugeretie mwaka umwe tugeretie miaka 2 twikite mothe tware muone kuohanda marakiuga mehane mu ni sawa. Aiko hena gacohi aiko hena gathigara, we need to reduce that. Ne mutumia kana mundurume nieri ginya thuri sperm count na ikokwa wega fiyo ndo joy na thigara ciothe. So for a couple amarageria kugia mwana geria kunyihia indo icio, that's one. Wakeri mutumia ni ohanda yaranywa njohi ni anywa thigara kila gika especially thigara ri ni guthie kuri mikiha ya thakame igatuika minini nikio wonaga atimia aya akona hypertension ndire ya mugia ni kwanja kumugia na hypertension yake ya mutumia we muritu the effects of that pregnancy ni tucioi. Sometimes ni ciana ciguka ire nini kana kaheo mwana utakinyetie thiko and sometimes their kidneys will also be affected.
Uguo ri gacohi na thigara mundu enda kugia mwana ri ke twambe tunyihanyihie. Ndagitari andu matirakiigua mahatiriirio muno gacohi ndugakunda nake ngaro nirakienda gwithie kuri andu arika riao ngumbato na kamweretho hari universal maundu maya ukuringana na ati ni kwetwo na riu igukuri twiha ni andu igana imoka atagwa ku thibitari ati ni marenda toguo ndagitari ruga ati ndenda ukagia mwana rina enda kwihariria kana mokaga email na 5-6 nyambe njuge andu aitu hari arume na atumia uguo ndagitariga ndungigia keki no mere, you can have the cake and eat it too. Okorwo ni enda kugia mwana maundu ma no nginya punguze na andu aria njaragiria aria nyona mena thina muno ti atumia muno ni athuri tondu ngirora maitu magikura mangiagire ciana mambure magwa atumia ona mangiagire iritu atuika no atumia no ni tui arume ona o you are 50% actually contribution hari kugia mwana so health ya nyunywe ni important na then ogigiuga ni one ni uria nyonete ni nga umwe kana eri nyone ina iya nyona marenda kubanga uria megwika ndagitari biashara ine more than I do tondu ni ngikira internal medicine no nyambe njuge andu aria nyonaga maroka to ni makinyirie mieri 5 ni makinyirie mieri 6 na mena conception ya timerago na do you know iraga andu itu ni mekwenda macenjia ati ino antenatal care kana urigitani wa mutumia kuhanda ati wanjagia mieri 5 iyo ni maheni no ria wirite andu aitu guo anybody out there matige kuhenia andu aitu in the fact that tugire yanjagia ona mutanjitie utagite mwana for both of you ungirora mieri 3 ya mbere ya pregnancy haha ni iyo ni trimester first trimester ino ni wekoragwo even more important gukira icingi tondu one thing hormones ni ira play a part na ni higo mwana ara form organs riu andu aitu riria oroka mwana athondeka mieri 3 ikoragwo very important na andu aitu kwanja ici folic acid ici ndagitari araiga na prenatal vitamins ici tomaheaga cienje haha ni ho no nginya ukorwo gicinyua muno tondu anything ya formerwo hau ugithi second na third trimester ino mieri 3 nginya mieri 9 how already hadhara ikoragwo happenete haria mbere so andu aitu mambe mathengie conception ati no nginya twetere mieri 3 ina to he mundu meraga uguo and I don't know why na andu makome andu young mareka uguo number 2 ni ati andu aitu mamenye wona wohanda kaundu gothe weka gatira affect we ka affect mwana da githomithio nderiru ukwa mutumia wina nda uthondekaga andu aya eri uthondeka mutumia ucio na mwana ucio to dawa irie kunywa kwanja tondu andu aitu ni metikire gwibundithia indo irio kunywa irathie gathi nginya mwana a good example ni nyamu icio rona brufen kana ici non-steroid brufen diclofenac aspirin ungiuria andu aitu mundu arioneka mutwe ambaga gutengera gukoya mundu akiraire hina kahango tigona agirirwo ni gukorwo akimenya dawa na kwanja kiria wagirirwo ni gwika wona wa establish thibitari ria wa establish ati ni orithiaga wagirirwo ni ukinyua dawa magakorwo moi na thibitari nyingi iria ci maternity ni ciagirwo gukorwo na nurse ona ko ndagitari ndari hotori ndagitari ni occupied nurse wa kwiraga mundu ngihura urie dawa eno ni njega kana ndina homai either makwire uke or things like that andu aitu kiria mareka na universal health care turi haraihu no ni tura make steps na nyambe njuge among other programs thirikari embere ya andu aitu. Okay, thank you. When it comes to tugicokereria ndagitari ni gututwira riu ri no akihariria mundu uyu kaire tukakana mutumia uyu riu ali ni ohanda mugukinyukania ati nginya turigia na mwana wina ugima mwega wa mwiri kungigia na deformity ndirerwo thiku ici ati no muhote gu correct arionda ya mwana kwina supplements John ni aratheka ndamenya iriko John ndi muge muno na maundu baya kuri ukate hihi ni murimenya ati mwana ningi ni araitwo ni placenta kana hihi ndagaikuruka maundu macio mothe ni mukorwo mugitwira ati kuma muthenya wa muthe thina tabarita yake muri riu ithuĩ rĩu ciana iria ikoragwo irĩ ng'ima no gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ ndeto athuri mataragia ũhoro wĩgiĩ low sperm count gũkagate gwatuĩka atĩ na Kevin nĩaratheka mũno nĩ ũhoro ũcio nĩ gũtuĩkaga atĩ we mũthuri no ũrauga mũtumia waku ndarohanda no we mwene sperm count nacio atĩ ciĩ thĩ mũno ingĩtuĩka atĩ they are deformed
riu no ge correct mundu niguo magakiona ya ikorwo andu aya ati kapo aya matingigia mwana ni ata naguo kwa kiri gukorwo gweko tuguikiria twina ndagitari Kinuthia Njenga na ndagitari Grace Kanyi tugiikiria tugicokeria kahinda gatari haraya.